wanga turumaga taki araugite tumire tuhuru ithuĩ tururungane turagwo ithuĩ na makauga atĩ reke mumire na magatũma andũ Nyeri na ndĩrenda kwĩra andũ a Nyeri na andũ a Thika na andũ a Murang'a tiganai na mĩrũrũngano nĩ setup ĩyo nĩyo manegotiatire nĩyo matũrehagĩra maguta no G ĩno ya G to G rĩ government to government ĩno ĩngĩ rĩ ti thirikari ya Kenya aca nĩ kambuni ya arutwo ĩtagwo GAF nĩwanyita koguo gĩthagathago-inĩ gĩkĩ na kambuni ĩngĩ ĩretwo Ngarana nĩratũkĩte tũkĩrĩte mũno tũretwo Ngarana tũu nĩtwo G ĩyo nĩyo G na GAF ĩyo nĩyo ĩngĩ G nĩ G ithatũ nĩyo aratinda agĩtwĩra G to G nĩyo G to G hatirĩ G to G mũndũ ekĩrĩa ararũma ũyũ kĩrĩa ararĩa nĩkĩo na mwagoma ndarĩ na rũu mwarahũke kona ciothe harĩa mũrĩ tũrahũke tũteng'erani na ndamathi ĩno tondũ ĩno nĩ andũ aitũ mahetwo kanyamu marute wĩra ũcio wa kuoya ciana tondũ nĩgetha makarute magongona gĩcoka gwakinya hĩndĩ ĩrĩa rĩ wakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa akahĩndĩ mĩrũka twaringithirie ũguo takĩmira yes atatake aka nĩ ũhonire rĩu biũ atwaringithirie takĩmira Thengio mũno mwĩroreri wa Kĩmũrĩ gĩa Thingira wa Ndũra na njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene nduĩke wa gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrunga maũndũ matiganĩte. Bũrũri nĩ ũhiũhirie ngwatĩro na no nginya tũkorwo tũkĩgeria gũthathaũra maũndũ ũrĩa marakorwo makĩgariũra. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ wika kama kawaida tũkoragwo na mtumishi Apostle Ndũra wa Rũingĩ nĩwe akoragwo akĩgeria gũtũthathaũrĩra kana gũtũhekĩrĩra na gũtũtonya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kana ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra bũrũri-inĩ. So karibu sana na kaire ndĩmũ introduce njĩtĩkĩria tu ndĩmũthaithe mũtuĩke a gũsubscribe o podcast nĩ ndĩramũthaitha mwĩtĩkĩre a gũsubscribe tũkinyie narĩ 50k subscribers kĩgĩkorwo gĩkeno gitũ mũno mũsubscribe-ĩte on top of gũsubscribe mũshare na mũcomment nĩtwamwĩrire nĩtũrĩũragia ciũria nĩtũrĩmũcokagĩria ciũria iria mworia so mũthiĩ na mbere na kũũria ciũria nake Apostle akoragwo haha nĩguo akamũcokeria kĩrĩa kĩramũgia. Thĩna ĩragũtwarithia atĩa? Ĩrandwara o wega thũ nĩrambĩte kũhana ta ĩkũngariũra ũguo nĩkĩo kĩũru mũtu ũyũ wakwa rĩ ũkoretwo ndamũthaitha gwa kahinda ga ciumia ta igĩrĩ rĩu nginya ngakinya handũ ngonaga anga nĩ ta ndĩretwo Sayuni na nĩwendete gwĩtwo mũno kaũndũ kau nĩ ũkendete nĩ ũgakumĩtie mũno twĩkĩrĩma nĩwanjĩrire nĩwonaga ta ũretwo gũkoragwo wĩna kawĩciria karĩkũ he handũ hakinyaga ũkona nĩwa give up ũkona rĩu nĩwageria haku harĩa ũngĩhota ũkonaga nĩ ũhoire Ngai nake anga nĩ ta ikarire angĩgacokia tũheo Bible rĩu ngonaga njĩra njega anga Mwathani arenda ndĩmũkore kũrĩa Sayuni rĩu ũkona rĩu nĩwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩu ngonaga nĩbatiĩ gũthiĩ ningĩ ngona ndakoma rĩ nĩ ndarahũka ngakiuga basi ndiragĩthiĩ tondũ nĩkĩ hasa what is the problem haha ũthiũ rĩ kwĩ hĩndĩ ndakwĩrĩte ndarĩ na cyst ĩyo ngĩthiĩ thibitarĩ ĩgĩthĩnjwo na yathĩnjwo ĩngĩrwo nĩ yathira rĩu ndaikaikara rĩ ndĩranjia gũturwo nĩ mũtwe gathundo o harĩa tu ndathĩnjĩtwo karaumĩra kangĩ na kena ruo ũndũ nginya gũikara ũguo ndĩraigua ngĩturwo nĩ mũtwe thiũrũra kĩkĩ ndathiĩ thibitarĩ rĩ ngiuma haha ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩkora ndagĩtarĩ ũrĩa wathĩnjĩte akĩnjĩra rĩu werĩ niĩ ndigũkũhutia ndikae gũkũhutia mũtwe waku ũrehe thĩna kana ngũhutie ngorwo ndahutia mũkiha wa mũtwe hihi ũhurũke ndiwethe ndagĩtarĩ specialist amenye ũrĩa gwĩka nawe na okorwo nĩ gũgũthĩnja rĩ umĩre kanyamũ kau ekũruta hau rĩ agatware labu agĩgũthimĩre kana wĩna cancer rĩu hau nĩho hagwĩkĩrĩte kĩeha statement ĩyo ya gũthimĩrwo kana wĩna kĩ kana wĩna cancer rĩu ĩragũtwarithia atĩa rĩu statement ĩyo hahũ ĩyo ĩragũtwarithia atĩa rĩu hahũ ĩyo rĩ ĩno na nĩtwarĩtie ũhoro wa iroto nawe haha he mwanake twarĩ ndũgũ mũno
2023 mwanake ũcio rĩ agũire irima agĩkua na akĩgwa twarĩ nake niĩ ndĩrakomete ũguo ndĩrarota twĩ nake nĩ kwaria tũraria na tũrathiaga ũguo na bara mwĩ nake ũcio wathire 2023 twĩ nake ũguo tũtwaranĩte tukaria haikinya handũ barabara ya branch ĩte ũguo yakĩingĩra ũguo no niĩ ngĩmwĩra niĩ ndirenda gũthiĩ ũguo ngonaga akĩngucia ũguo na nĩgatoro ndahetwo nĩko ndagĩka 5 rĩu niĩ ndokĩra ndeciria ndeto no nĩ wathire mwena ũcio nĩ ndathiaga no ngĩkinya handũ ngĩmwĩra niĩ ngĩgucia ũguo ngĩthiĩ ũguo ndwathire nake ndiathire nake hau nĩho mũnyaka waku ũrĩ nĩ ndonire njĩra nĩ tuonane niĩ na niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ngĩthiĩ ũguo hau nĩho ndarahũkĩire hau nĩho mũnyaka waku ũrĩ koguo nĩ ingĩthiĩte nĩ ũngĩre mũthiũ korwo nĩ ũretĩkĩria gũthiĩ nake gacĩra kau rĩ kwĩuna ũguo rĩ mũngĩrathire mũiunĩte rĩu tũngĩraria ndeto ĩngĩ nĩkĩo ndamũheaga topic ĩrĩa ya iroto kĩroto nĩ very important thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na kĩroto ũngĩhota kũgĩa na interpretation yakĩo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũrutaga mũndũ thĩinĩ wa ũkombo na njĩra-inĩ nditũ tondũ kĩroto kĩu interpretation yakĩo rĩ nĩ gĩrakuonithia atĩrĩrĩ korwo nĩ wetĩkĩrire kĩroto kĩu ndamũria kĩroto ithatũ kĩroto kĩa past present na future rĩu gĩkĩ nĩ kĩroto gĩa present mostly kĩrehaga mbica the true picture kĩrehaga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũgũthiĩ is a prophetic dream ĩrehaga ũrĩa kũrĩ biacara ũraruta maũndũ marĩa harĩ othe ũrathirĩra rĩu korwo mũndũ ũcio mwaragia nake tondũ nĩ mũndũ mũkuũ topic ĩyo nĩ tũrathiĩ nayo na mbere mwĩrori witũ nĩ ũkũmĩkora thĩinĩ wa Bethel Clouds TV YouTube itũ ĩtagwo Bethel Clouds TV harĩa mahunjio makwa marĩ nĩ ũkuona he topic tũraria ũhoro wa dreams na nĩ ngwetire ũhoro wa iroto ũrotaga ũgĩcokagĩra iroto wĩ kũndũ gĩcagi-inĩ iroto wĩ thukuru-inĩ iroto na andũ arĩa makuĩte mostly ũngĩrota na andũ arĩa makuĩte makorwo magĩũka gũkũgĩra wĩna connection nao harĩ kĩgongona he covenant ũkoragwo nayo we na covenant ĩyo tu wamĩkire yekirwo nĩ maithe maku covenant ĩyo nĩyo ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria gĩkuũ tarĩu for example nĩ njũĩ ndũĩ ngĩngũrie tondũ ndũnjĩrĩte wĩna mĩaka igana rĩu 25 harĩ mũndũ kwanyu ũrĩ wakuona mĩaka 25 anakiona nĩ erĩ erĩ makuĩte na mĩaka 25 ugo makinya 25 magakua kĩangũria kĩũria gĩa kerĩ nĩgetha akue rĩ akinya mĩaka 25 rĩ nĩ marĩ na vision kana dream nene dream yake umwe arĩ agũre rori agĩka atĩa orĩrĩa athi kũmĩgũra ona atathiĩte yadi kũmĩgĩra akĩrwara tũgĩtuĩka atĩ nĩonekaga thundoda atĩ nĩ cancer agĩkua ũcio ũngĩ wa kerĩ ũcio ũngĩ akoretwo andĩkwo wĩra wa gũkuaga athũngũ JKIA orĩrĩa anjia kũingĩria mbeca orĩrĩ anjia kũingĩria mbeca rĩu we nawe rĩ of late rĩ wĩna kaũndũ ũreciria gwĩka niĩ ndĩrarĩ na kaũndũ karĩkũ na ndĩrokĩra ndĩrathiĩ mũciĩ ndĩrera athuri me hau ũguo na atumia niĩ nĩ ndĩreciria kũrũgama MCA gũkũ gwitũ na makĩnjĩra tondũ we tuonaga ũhana njũkana no tũgũthure rĩ ta thiĩ wĩcirie ũrĩa ũkorwo twĩre wega mweri wa kaigana wa gatandatũ niĩ ndoima kũu na ndaumire ndĩ mũgima ngĩkinya Nairobi yakinyĩte handũ ngauga ndikũrũgama ndĩraigua ruo na kĩrĩa kĩroka mũtwe rĩ wa mention kaũndũ kau nĩguo ũragĩire na attack rĩu ndũkarore kũndũ kũingĩ na ndũgacoke kũndũ kũingĩ rĩu bara yaku ĩ hau nĩwanyita bara yaku ĩ hau ha mĩaka 25 wakĩra mĩaka 25 rĩ iroto ciaku ciothe nĩ igakinyanĩra no haha nĩ bara ũkũrũa nĩgetha ũkĩre mĩaka 25 tondũ kĩũndũ kĩrĩa gĩkũnyitithanĩtie rĩ foundation ĩrĩa ĩkũnyitithanĩtie nĩ magongona ma kwanyu mũciĩ ma maithe no makorwo nĩ guka na cũcũ no makorwo nĩ guka wa guka tondũ wĩragwo waganu wa maithe ngakinyanĩria rũciaro rwa kana na rwa gatano ũguo any problem any challenge ĩrĩ mũrimũ
mĩrimũ ĩno ya gũtiganĩrwo, mĩrimũ ya kĩmerera, mĩrimũ ya mĩciĩ yũkaga na generation, it's a generational curse, a generational operation ĩoparĩtaga thĩinĩ wa family. Rĩu ũkona ciana icio nyothe acio makuĩte rĩ, makuĩte at the age of 25. Ũngĩrora kĩrĩa gĩtũmĩte makue nĩ gathundo. Nĩ tũthundo. Ona we na gathundo na ina mĩaka 25. No therĩ makoretwo makĩenda gũtagarara thĩna. Ũguo kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa thĩna. Yani rĩ, mũtiĩte he handũ mũtetĩkĩrĩtio gũkinya. Owathi kuhana tora umira. Nĩ ũrĩ sister kana brother? Nĩ sister na brother. Brother yaku rĩ, nĩ arĩ gathĩna ka mwĩrĩ? Kanene. Ena mĩaka ũteyo ndarĩ nayo rĩ, ĩyo ndĩ nayo rĩ. Brother yakwa nĩ arwarĩte TB ya mũnyiginyigi. Plus kũgũrũ gwake kwenyewe rĩ, gũkabutha akarutagwo nginya nyama haha ũguo kũgũrũ-inĩ. Akĩrwara agĩkoma thibitarĩ. Eventually nĩ ahĩtũkire. Nĩ akĩrire 25. Nĩ akĩrire 25. Agĩkĩra 25 ĩyo rĩ. Arĩ mũthiu. Nĩ kuona tuonaga no nĩ gũthiĩ arathiĩ. Rĩu nani ndiroĩ. Atĩ nani hau nĩho ngũka gwĩka. Rĩu reke ngũcokie na mũciĩ. Mũrimũ ũcio mwĩnaguo na thĩna ũcio mwĩnaguo rĩ, nĩ wa mũciĩ. Gwitũ. Nĩ wa kwanyu mũciĩ. Mami wanyu na baba wanyu rĩ, mũthi mũikare thĩ nao. Mũcoke thutha kwĩ maithe mao. Macoke kwĩ maithe macio, maithe mao nĩ mũgũkora along the way nĩ hahena mũgambo. Tondũ ũcio rĩu wĩtagwo mũgambo. Nĩwanyita? Nĩguo mũgambo ũcio nĩguo generate kĩndũ gĩtagwo kĩng'ũki. Kĩng'ũki rĩu gĩgoka, kĩng'ũki nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkoraga mũciĩ. Nĩwanyita? Na limitation yanyu yothe ũngĩtuĩria baba wanyu ũngĩmũria ena mĩaka 25 rĩ, arĩ na gathĩna ta gaku. Onokorwo ti gaku kau wĩnako rĩu, arĩ na ga-challenge ka mũtũrĩre wake. Arĩ na gathundo na haha njĩraga. Arĩ na mĩaka 25. Gathundo kau nĩ ga kĩrumi kiumĩte kwao. Either we nĩwe wekire maũndũ moru, kana ithe nĩwe wekire maũndũ moru, kana ithe wa ithe. Gũkawe. Wanyita? Genealogically rĩ, wabuatĩrĩria rĩ, nĩ ũkuona source ya gathĩna kau rĩ, yumĩte na handũ either harĩ na kĩagararo. Wanyita? Harĩ na kĩagararo kana harĩ na kaũndũ karĩtio ta mũgambo. Wanyita? Na karĩirio he kaũndũ mũndũ warĩ na mĩaka 25 he kaũndũ ekire thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo yao, kaũndũ kau gagĩkorwo nĩ katũmire kũgĩe na maithori thĩinĩ wa mũciĩ. That's number 1. Number 2, nĩ gũkorwo kaũndũ gũkorwo we nĩ makwĩrĩte wĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ? Anjirũ. Mũrĩ Anjirũ? Rĩu baba wanyu nĩwe Mũnjirũ? Baba witũ nĩ Mũnjirũ. Mami wanyu? Ndiũmũrie. Kana nĩ mwĩthaga? Either no akorwo ũthiĩ ũmũrie mũhĩrĩga, ũcoke ũmũrie atĩrĩrĩ, kana mũhĩrĩga ũcio nĩ wagũranaga? Mũhĩrĩga rĩu wa kwao. Kana hakorwo haha tiho habacĩra, mathiĩ kwĩ guka wao. Mara mũhĩrĩga kana nĩ wekaga atĩa? Nĩ wagũranaga. Tondũ mathĩna ma kĩbamĩrĩ mokaga through mĩhĩrĩga, ũgũri wa mĩhĩrĩga, kana kĩrumi, kana mũgambo. Na rĩu we ti mũrimũ wĩnaguo. Ona wathiĩ gũthimwo, no ũthiĩ ũthimwo makwĩre nĩ cancer no ti cancer. No ũthiĩ ũthimwo makwĩre nĩ mũrimũ fulani na ti mũrimũ fulani. Nĩkĩo warutirwo karĩa warutirwo nĩ gacoka. Na rĩu rĩa ngũhoeire haha rĩ, nĩ garatura rĩu? Ona ndĩraigua mũtwe ũru. Tondũ ti kĩndũ medical, nĩ spiritual. Nĩ kĩũndũ gĩa kĩmũciĩ. Nĩ kĩũndũ gĩa kĩroho. Nĩ gĩa kĩroho. Nĩ kĩũndũ gĩna ũroho. Nĩwanyita? Ũndũ ũcio nĩguo ũrakũrĩa. Ũndũ ũcio nĩguo ũkũnyitĩte. Tondũ ũnyitaga family yanyu at 25. Nĩho mwĩkĩrĩirwo limitation. Nĩho mwĩkĩrĩirwo kĩndũ haha mũtingĩkĩra makĩria ma hau. Na hau nĩho mũkuagĩra. Nĩho vision cianyu ikuagĩra. Nĩho mawĩra manyu mathiragĩra. Ta rĩu no wone ndarakara ngũbute rĩu. Ũguo ndaririkana cousin ũngĩ yakwa. O hau 25 arutaga wĩra na gũkũ Busia agĩbutĩrwo hau. Yes, rĩu no wone no ndakare. Na ndacoka gũthiĩ harĩa obici gwĩthikĩrĩria rĩ, kana rũciũ rĩ, ngũkorwo ngiuga ndĩramũbutĩire kĩ? Nĩkĩ mahĩtia marĩkũ arekire? Nĩwanyita? Yaani ũgakora
ndakubuta no nduri na mahitia na ndinamenya kile gatuma ngubute tondu ni hari kindu projected thiini wa muturire wanyu na kindu kiu gi projected ni getha kigirie kimutigakire miaka 25 na to inyue ni family nyingi cikiraga miaka 25 kuria miaka 30 kuria miaka 45 hari kiundu kinyitaga family o family ni ri kaundu kayo katika miaka fulani hari kaundu kamagira guciara-ini miaka-ini level-ini tau wewe level ya mutransitagira at 25 murathimagiro at 25 riu ungikira haha ri kithina gaka wakinya 26 ri kathina gaka ni gathira gagacoka gucomoka wina miaka 50 ni matondu nona gwitu wa kuhurukira 25 ungikira 50 Ndukiraga 50 baba mugo wakwira na 50 brother yake akwira na kamunimu karia karamutwara ri ati ukaigua akoma cukari wa haica akua ati ini ri tirari na thina ndaranyuaga njohi no ni agia cancer ya ini ni yamurekia uguo riu kaundu gaka ri wakaga gugutoreria haha ri gekuhura breki kehithe gagagweterera miaka season yanyu muguthagwo after 25 years miaka 25 yathira wakiria 2050 ugigakiria hau ukaguthwo na miaka 75 gwitu ukinyia 70 nduri wona mundu ukinyite 75 ni ugakinyia ni ugukinyia makuaga na 50 Susulu wakinyirie igana na tigana ucio ni akinyirie igana we no ayangi 50 25 ana kile makuita gwitu na ingi muno 25 na ya kuru magathi 50 aya kuru ni 50 ndugathi thibitari gucaria kiria thina coka mucie caria thina thie njuriririe no horo ucio wothe ri ni warugama kumania na ndagika ino guthii na mbere ri ona thundu ni kuimbuka amen riu ri tucoke tabarira-ini kana he kiuria enda kuria riu no tuno ngende nginya gugiteithia ciangiri tondu kiri na brother munini ri no ndi mucaire tondu ni ruo ruria ndiraiguaga ri ni runene angika atia ti wangika atia we niwe ugwika tondu we niwe ndahe information iyo ri we niwe ugwika riu ni tu macio ni maundu ma office uke ungore office twarie we muteja twarie na uke na ndugagioke moko matheri iko ni kuguni kwa ndungata ndungata ni riaga ndungata kuri riaga uri kwa ndungata gutia thigo moko matheri uke na kanyamu riu gau ndira gutambura uke guherugano ngirira tugwika hari andu amwe mararia uru amwe mararia wega amwe makamaka ta Jane arauga you are scaring us. What are we going to do? That's a very good question. Ino iraumana na topic ira twarireirie ucio ni Jane arauga tugwika ati are the Kikuyus listening surely gikoni kiraigua tau ugo ndagutariria no aigua yinde ndaigua bas no anyita riu uthi kwe baba wanyu na mami wanyu mage no hinga uruge gwe tata wanyu na mama wanyu mage no hinga uruge kwe guka akorwo meho kane mahara heri mwitwi haha arauga atiriri ati ni ndirama confuse ati muthi ndirauga u rungi muthenya ungauga ungi tawate I watch most of your shows but it is confusing. Aleto Blessed 416 I watch most of your shows but it is confusing. Musari atumirwo ni Ngai akiro athie akaruta ciana ciaku cia icerio kombo-ini akinya kuwa Ngai akinyite mbere akinyite karamu Ngai umutumire ri akorire Ngai akinyite kuria mbere agathite ngoro ya Farao ne koma wanyita agithie agicoka kuri Ngai akiria Ngai kana ni arega ndiranjigua akimura thie kuo thiumirerekia andu akwa agithie gukinya kuo Ngai araire kuo ni breakfast aranyua ni breakfast mararia na Farao uguo niguo Ngai arutaga wira hatire confusion muthe ni tukuhota rucio tukahinyiririka tondu Ngai ni arenda kwionania na Ngai ni arenda kuonania Ngai ni Ngai munene ni Ngai wa Gikuyu na Mumbi ni Ngai wa bururi wa Kenya ni Ngai wa andu othe niguo riu mundu ucio gwitwo Jane na aria angi othe makoretwo makiuria ciuria icio hatire confusion yeho na maybe perhaps iketuone guoko kwa Ngai
na tuone uria Ngai areka. Na Dora should know very well that Kenyans are woke, that tribal politics will never work. For me, I put my hope in God. Yes, it is good to put the hope in God. Ona Musa ekirite hope in God. Ririkana ni mathire ariona hope na Ngai ucio mathiete Exodus 14 mathiete uguo magathi magakora kirui kwihugura thutha bakona thu tondu he maundu Ngai ekaga makwionania hari maundu Ngai ekaga nigetha tugirike. Hari ungi kwenda gucaria Kikuyus, please do not be discouraged by what is being said. We will remain here and stronger. Gutire mundu uraku discourage. Ni wira uria ndutaga munene ni wa gukumenyithia kogwati karoka kaundu garoka kembere na undu othe uria ndamwira ni ukaga no kahianeka. Ni na magogona makwa ni ndutaga kuringana na uria ndero ni Ngai. Na njikaga kuringana na ndero tengera hana gathige kona. Thie hana gathige kona. No Ngai hingo ciothe ekaga ta na confusion. Ngai ekaga ta taramenya uria areka no ndagika ya muthia ni umeragia ni onekanaga na uhotani wake wothe ni uhotanaga. Ithuothe tuturite guku thi. Tarora Jesu arambirwo mutharabai iguru ari mwana wa Ngai. Ari ndungata itanitio na Ngai very close. Araguthwo. Arandikwo mutharabai iguru. Arekirwo jamio. Arekirwo nginya meigwa mutwe. O hari mwana wa Ngai. Musa ri ona maritie na Ngai ri mathire nginya kundu maikarie miaka 40 jangwani. Hari kaundu Ngai aratubundithia ta Gikuyu. Tigwitua mburiri na tigwitua juaji. Kuringwo ni mukuringwo. Kunyeruthwo ni mukunyeruthwo. Kunyururio ni mukunyerurio. Kunyakwo ni mukunyakwo nginya riria mugucokerera Ngai. The whole agenda hapa ni kurudi kwa Mungu. Muturie maru na muhere mehia maino manyu tondu muri andu mometie ciongo andu matangirika o juaji. Riu ni ukuona ha to broadcast haha ni ukuona andu othe ni maja go comment in a negative way thio thondeke yaku u comment nae tiga ujuaji. Nogo niguo ndikoretwo ngimwira ati nitucokerere Ngai nake Ngai ni agutucokerera. Uguo niguo turathomire thiini wa Macakaya 5 ndendo hingure Macakaya 5 nigetha hote kuhundithia andu aya kaundu karia Ngai arenda nigetha tukinye Macakaya 5 nigetha tukorwo tukinye hariri o tukihinguraga Macakaya icio 5 no mahingura tuthie riu tukuhunjia muthe na Macakaya 5 Macakaya 5:1 ikauga atiriri Jehova ririkana maundu maya magitukorete ati Jehova ririkana maundu maya magitukorete ni mariku tarora ukione umeneku witu tarora wone uria tumenetwo riu turarumwo ni Hassan Joho turarumwo ni gatumia gaka wanga turumaga taki araugite tumire tuhuru ithuĩ tururungane turagwo ithuĩ na makauga atĩ reke mumire na magatuma andu Nyeri na ndenda kwira andu a Nyeri na andu a Thika na andu a Murang'a tigana ina mirurungano ni set up tondu marenda matumonanie ati ni Gikuyu tu kirarurungana na Njaruo itire hamwe nao tondu ni matanyite ni mekuona giti na matikuona ngo makauma gabuti tuthi na mbere akauga atiriri igai ritu riria twagairwo igai ritu riria twagairwo ni rigarure na rikarorio na kuri nduriri ni kuri andu ageni icio ni nduriri rikagayo uthamaki witu ri niguo Njaruo maraturumbira niguo nduriri ici ciraturuma nikio Somali maraturuma ati igai riria ritu ni rigarure na rikarorio kuri nduriri niguo rikarorio kuri andu aya maratuhura andu aya miguĩ na matimu nio maratunyarira ati igai ritu ria twagairwo ni tutunyetwo rikarorio kuri andu mundu ungi haha ri aya njira ni andu ndirenderie guoya ongea na hawa viongozi wa Kikuyu na riu hari ungi urauga atiriri twaragie na Gikuyu tugicira ta nduriri icio ingi iria ndanyitaga Ngai aturirikane nyumba itu. Ukona mundu ni arageria gugu challenge in a negative way handu ha kwamba kutwiria na kumenya kana undu ucio e Biblia-ini. Nikenda urehe undu ucio wa Mugikuyu kunyarirwo kunyororio na kurumwo na gwikwa maundu maria mangi uri Biblia-ini. Tuthi na mbere micii itu igagituika ya nduriri micii itu tugatunywo gatuika ya nduriri migunda itu ni twatigire na gukorogoro twatigire yes micii itu ona guku Nairobi ri micikibira ri kuri nyumba cia kuwirwo cikinengerwo nduriri makigaira tikunengerwo
makĩgaĩra magĩtonya akoraga mũndũ o ũrĩa ona ndacenjaitie nginya gĩtambaya ona kametha ndacenjirie no ko nginya ũmũthĩ atũmagĩra aga TV harĩa gacetete no gatũraga nginya ũmũthĩ ũyũ ndacenjirie ona kĩ kĩu nĩkĩo kĩnyararo kĩu nĩkuo kũmenwo tũthiĩ na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai tũtuĩkĩte ta ciana cia ngoriai ciana cia ngoriai nĩ irĩkũ iria citarĩ na maithe mwana tarĩ ithe kana nyina tarora mũgĩkũyũ rĩu kana ena ithe kana nyina Uhuru arathiĩ kwaria wa Munyoro nĩ wocio Ndũra nĩ wocio arahũrwo nĩ andũ akwa na arahũrwo nĩ andũ akĩ akwao tũthiĩ na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ ciũrĩtwo nĩ maithe manyina maitũ nao makahana ta andigwa manyina maitũ makahiana ta kĩ andigwa na nĩtũrĩtwo nĩ kĩ nĩ thayũ nĩtũrĩtwo nĩ thayũ Kenya ĩno mũgĩkũyũ nĩ mũru nĩ thayũ ndarĩ na thayũ rĩu kĩrĩa tũgĩrĩire kũria nĩkĩ gĩatũma twage thayũ tũthiĩ na mbere maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia maĩ ngũ iria citũ rĩ ngũ iria citũ rĩu nĩ kwenderio tũrenderio nĩguo nanyita maĩ tũkĩnyua nĩ mbeca rĩu maĩ mena goro gũkĩra betũrũ nĩ ũramenya ũguo maĩ ma ndacani lita ĩmwe rĩ kĩndũ anga ciringi anga 1K 180 gwĩ kũndũ kũngĩ marendia 200 wanyita maĩ marĩa maitũ marĩa twatahagia rũĩ marĩa tũraruta na gũkũ Murang'a nĩmo tũrenderio goro no nje ngũ nacio rĩ ngũ nacio nĩcio icio nĩ ngasi ĩna goro na ĩna goro ta kĩ ndĩragũrĩka ona rũciũ ndĩrenda kwambia program ya gũthondeka biogas tondũ ndĩna ng'ombe rĩu rĩ thondeke biogas twambe tũrano na Kasongo nĩ egũtũhatĩrĩria mwena ũcio njĩkĩre cora twambe tweherano na Kasongo tũthiĩ na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ arĩa matũthingataga marĩo makano-inĩ maitũ arĩa matũthingataga arĩa maratũnina marĩo makano-inĩ maitũ acio nĩ a Kikuracho kiguoni mwako arĩa marakũrĩa nĩ andũ a nyũmba yanyu kĩene matũteng'eranĩtie na ithuĩ mũkona ya Ali Hassan nao no gũtũruma rĩcio ana gũkũ Awanga nĩ gũtũruma Mũkasongo nake Mũkasongo kwa yara ikũrũkire na gũkũ Mombasa arauga rĩu thirikari ĩgũre mĩgũnda yothe aindo kũu mĩgũnda yothe ĩna kũu yothe nyitetwo nĩ Agĩkũyũ Malindi Lamu Kilifi guothe nĩ Gĩkũyũ na nĩ Gĩkũyũ kĩrahũrwo magacoka o rĩrĩ ũmwe witũ athi kumĩra mũkaringa hau niho rĩu mbarĩ tũthiĩ na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka tũnogete imagine ũrĩa Mũgĩkũyũ anogete rĩu tarora kũrĩa ũrũkarau DCP na Jubilee cirumanĩtie kũrumania kweka incident ira mũcemanio wa DCP kĩrori kĩa DCP gĩgoka kĩa UDA kĩa ĩtagwo atĩa DCA na Jubilee ũrona arĩa me hau thĩinĩ rĩ kobia nĩ twa green andũ nĩ a nyũmba ĩmwe na rĩkũrũa marorania kĩ thikĩrĩria rĩu hegũthiĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa kĩ wa Jubilee agaye kura ciake mũndũ ũyũ wa DCP agaye cigura ciake mũndũ wa UDA ũkĩagerete hau gatagatĩ kaũrimũ mangĩraikarire thĩ merani atĩrĩrĩ we ikara thĩ na we ikara thĩ haha gĩtĩ gĩkĩ twĩna bata wa kwamba consolidate tondũ rĩu haha mũndũ ũrenda kũ expose no nĩo nĩ mũndũ tũhũ mũno nĩ wa Munyoro na angĩgũthĩrwo haha ndama yake nĩ yathira no ũguo nĩguo marenda ũrĩa mangĩnyũrũrithia Mũgĩkũyũ na kũmuonia no atwathe nikio mũndũ gwĩtwo Moses Kuria akampĩte kũu tondũ arathi kwendia narrative kũrĩ andũ a Kiambu arĩa me ũrũkarau nĩ ikoragwo na andũ a Nyĩrĩ na andũ a Kiambu rĩu narrative ĩrĩa rendio rĩ nĩ andũ a Kiambu marenda kwenderio kĩũndũ arĩa mararĩa Jubilee mendio kĩama gĩanyu nĩ kĩratunywo mũratunywo nĩ andũ akĩ a Nyĩrĩ na narrative ĩyo ĩthondeketwo nĩ Ruto amagayanie na ndarahũthĩra Kalenjin ndarahũthĩra Jaluo ndarahũthĩra Ikamba arahũthĩra Gĩkũyũ kĩanyu kamatimu tũthiĩ na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ nĩtũng'athanĩte na andũ a Misiri nĩtũng'ethanĩire na andũ a Misiri ona Ashuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio
tung'athanĩire na andũ aya tũkang'ethanĩra na Kalenjin na Jaluo na Somali nĩo maratũruma nĩo maratũnyũrũria nĩgetha tuone gĩa kũrĩa wanyita matunyitĩte makana ũguo nĩgetha nĩo maratũhe gĩa kũrĩa nĩo mena matuka Keno nĩguo Somali nĩo mena matuka Keno nĩo mena matuka Murang'a nĩo mena matuka Nyeri wathi kũrĩa guothe kaunti iria tũreta rĩ ũgakoreta mĩraa ya Meru rĩ gũtirĩ mũraa ũmũthĩ wa Mũmeru gũtirĩ ona ũmwe nĩ Mũsomali nĩo maratũhe rĩu gĩa kũrĩa nĩo maratwatha cai na wĩna Mũsomali nĩo aratũtunya athondekete akaunti akametwara kũ Dubai cai operatagĩrwo Dubai rĩu nĩo marathondekwo ithuĩ tũtirathondekwo ũrathi warora rĩtwa cai gatuĩka ndĩngĩrĩha no andũ acio rĩ nĩ rarĩha ona kũu kwao nĩ marathondekwo tũthi na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ maithe maitũ nĩ mahĩtĩirie maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho na rĩu matirĩ ho yes hau niho ngwendaga tũkinye atĩ maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho ũguo tũraria thĩna wa maithe acio nĩo matũtwarĩrĩire haha tũrĩ twĩ irima nĩ ũndũ wa maithe tũrahũrwo nĩ rĩu mũrimũ waku nĩ maithe nanyita nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho rĩu nĩ twambe tũtige ũrimũ ĩ twambe tũranie maithe maitũ mahĩtirie atĩa twambe tumenye harĩa mbugi yatereire mũrimũ nĩ hatwanjire kũrĩra mĩrĩo nĩ hatwatonyirwo nĩ njingiri twanjĩrie kũringĩrio ũrimũ kũ atĩ ndaria kaũndũ kanini haha rĩ handũ ha kwamba gwĩyũria nĩkĩ gĩatũma warũingia ũguo rĩ aje kwa ndagũconfuse nĩkĩ nakĩ atĩ ndamwĩkĩra maĩnda ngũmwĩta caria karia kahehu ndĩmwĩkĩre njoke tũikie tũmacani na hau nda na cai ũhĩe ĩgauga atĩrĩrĩ na ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao ũguo mathĩna marĩa twĩ namo ũmũthĩ ma DCP ma Jubilee ma Mũgĩkũyũ ma Uhuru ma Mũnyoro ma Warũingĩ ma Maina mao mothe nĩ ũndũ wa maithe maitũ the challenges our fathers acio nĩo matũtwarĩrĩire maũndũ acio nĩo matũikĩtie tondũ maithe maitũ marĩ aganu ciarĩ njangiri nĩ mĩitũ na nĩ mĩkora na nĩ arogi na nĩ ago na matitwĩraga nĩ mathiaga kwago maingĩrire kanitha ga CDA magĩthiĩ makĩhumba tũbuti twa brown tũrangi ũrĩkũ tũu tune rangi ũcio nayo athuri aya angĩ rĩ makĩĩkĩra nyamũ cia brown magĩĩta kĩama magĩcoka magĩĩkĩra beads nyamũ cia kuma coast makĩĩkĩra makobia mena manyoya arĩa angĩ rĩ magĩĩkĩra tũkobia twa green na white na blue na yellow na mũtwe arĩa angĩ rĩ tũkĩhingũra makanitha irua cia twĩ gũkũ arĩa angĩ twĩ biacara-inĩ ũkora mũtheri na wĩitũ mũtheri arĩa angĩ nĩwanjia Uhuru rĩu rĩ tareke ngũrie na ti na Uhuru tu no kũria just a general question Uhuru nginya ũmũthĩ ũtarĩ ona mũndũ Mũgĩkũyũ angĩrũgamia amũnengere mũtheri mĩcokie akiuga mũndũ ũrenda kwaria na Mũgĩkũyũ arie na Uhuru makĩmũnengera mũtheri ona ũgĩthiaga gũcaria Matiang'i rĩ ndwambe warahũre njamba ya rũrĩrĩ no mĩrathime no mũnengere mũtheri no mwĩre rĩu mũndũ ũrenda kwaria na Mũgĩkũyũ hapa rĩu Matiang'i akĩrũgama kũrĩa erwo atĩrĩrĩ ona ndakũhe kĩama rĩ no ũkaria na Mũgĩkũyũ mũthegi ũyũ ndarutĩte kũrĩ Gĩkũyũ mũthuri ũyũ ndũrĩ wona na kamwana ona kanini na kahĩĩ tũthiĩ tũkaruithie uge atĩ gaka rĩ nĩko ndanengera mũthegi na tũtirĩ na ũru na ndirĩ na ũru gĩkĩ agire thĩinĩ wa gũtĩ ndarĩ na Mũgĩkũyũ ũngĩka ũguo no kĩũria nake mũndũ ũgĩtwo Gachagua rĩ arathiũrũrũka akiugaga waga kũingĩra DCP nĩ tũgakũnina arĩa othe mararũgama ũguo ũrethiĩ ũkera ũrũgama na DCP nĩguo hetũke rĩu waga kũingĩra DCP atĩ ndũkahĩtũka nĩkĩ ũraringĩrĩria andũ maingĩre mũnanda nĩkĩ ndwendie cera yaku njega Gĩkũyũ athuri a Gĩkũyũ rĩ meha manyitane maikare thĩ matue matua mauge atĩrĩrĩ nĩ twatua itua rĩrĩ gũthondekwo athuri a Gĩkũyũ economically andũ marutaga biacara andũ ateti andũ agongoni kũgĩe na kĩama kĩmwe kĩa Mũgĩkũyũ gĩcire kiugo kĩmwe na ithuothe nĩ tũkuma thutha tũingĩre hau tũtige kwĩringa gĩthũri
tutige kwiyambararia kwiyaguria wajita tutige gukorwo ni hingo turagia na marakara Uhuru ni hingo na marakara maingi muno barakarite muno miaka 10 aya power iniri na miaka yengi ari prime minister ri deputy prime minister ri ndonire bata wa kugraduate mundu ungi ungioya muthengi wa ruriri ti muthengi wa bururi muthengi wa ruriri bururi na sawa kurehe matiangi no muthengi wa ruriri ri mugikuyu mwezake ri agire kaheo na kamwe tuthi na mbere hau nake Uhuru ri ekatura atiriri muhari nyanya twathagwo ni ndungata ndungata no aria maturutagira wira aria marutaga migunda-ini itu Akalenjin na Jaluo na Baluya na Maworia acio nio twandikite mawira nio maratwatha riu nio maratwira gwika uguo gacoke kauga atiriri nio marauga atiriri ona matucinda no tukaiya leo kagona Kindiki etagwo Mr Fireman kiuga utire kindu ta kiu na ni marauga na nio maugite na nio marauga makauga atiriri utire kundu murathie ikei ukira irocine tende muikie makura manyu no tukamutunya marauga already ni tutaricite citu mugiukira guikia cianyu mugakora citu ci ready riu nake Fireman utire tuthira mbere ekauga atiriri na gutire wa gututeithura na gutire mundu ungituteithura korwo ni turi na mundu ina muthengi wa Mugikuyu ni angira tuteithura yes ni mukuga DCP ni mukuga Munyoro ekuo ni aratuteithura for now ni ararutaira mwega nwanyita no tondu tiga kwiyumirie na hinyari athuri a Gikuyu aria monire Uhuru makimuitiriria maguta na makimurathima ri meku marariku tuthi na mbere haya eko igatiriri ningi tume moko-ini macio tume ate ndungata icio citunyitite na gutire mundu agututeithura tume moko-ini macio tuonaga irio citu ni gutonyia mioyo itu ugwati niguo kurathi ciana riu ni citwikire aici piu Agikuyu marahurwo rithathi oro muthenya wathi waruta wira handu tarora noni andu angi maratengerio ni andu anduthi ukaigirwo cuma ya mugongo kagwathi heka ndonire ya guthirwo yatuka ni conscious nonyita aratunyo ungiara foro yani nginya kaina mani uguo nigetha indo citike hari ungirarutirwo nginya mabutho marathi kuborera ni kindu ngironekana TV-ini niguo na aria mareka maundu macio mothe ni agiko ni ugutonyia ki mioyo itu ugwati turathwo ni ndungata riu ni umene ni maguta nyamu ino raigwa getwo G2G G ni government ya Kuwait ya Kuwait kana government ya Saudi Arabia iyo ni manegotiatire nio maturehagira maguta no G eno ya G2G ri government to government eno egere ti thirikari ya Kenya acha ni kambuni ya ruto itagwo gafu nanyita koguo githaga thago-ini giki na kambuni ingi iretwo Ngarana nina tufetero mutukirite muno turetwo Ngarana tu ni twa G iyo nio G na gabu iyo nio enge G ni G iratu nio aratinda agitwira G2G nio G2G hatire G2G mundu ekire araruma uyu kiri araria nikio na mwagoma ndari na ru akena mbeca cia kumugura okaga tuhenia na gakumi no gakumi ngweheria no maguta makiuma kuria makinyite guku na ciringi 180 agatwira atiriri ni street of Hamuzi maguta maria mokaga Kenya atiri handu mahutanagia na Hamuzi mokagira na guku Saudi Arabia kai mwena uriku Saudi Arabia kire mwena uri wa Iran Saudi Arabia kire mwena uyu na maikuru kagira Indian Ocean ni makaikuru Kongo ona matakini na gathiko nyingi na manina gathiko 10 thiko 21 kamuthuri ucio maheniete inga ona mundu ucio aracemuka na muringa wa ndege irero ni milioni cigana mathame ithai milioni 2 gari nayo thiko 5 kuria indo ciake o kahora gucihinya kahora inyo mugitinda mukigamba hati waru ingenera mu confuse ati hari ungioetwo Danieli wa Jehia 5098 arauga atiri hi apostle kai magongona maria urutaga matarutaga wira what is the way forward magongona maria urutaga ni marutaga ke wira ona Musa agitumwo ni Ngai atumagwo ni Ngai ndatumagwo ni ngoma
Gutiri mundu na Ngai ucio agacoka karuga mukira uri Agacoka ungi Yesu akiambo ri tondu ni ambirwo mutharaba iguru ri ari ona Ngai Stephen agiaturwo mutwe arugirwo na maguta kana niguo aturwo mutwe Stephen maikirio matiahunjagia ngoma mahunjagia Ngai Danieli agikio irima-ini ria muruthi ahunjagio Ngai nginya muturie maru muherere Ngai mugarurukire Ngai na mwike magongona maria magiriire ona gwoka wa ruingi ungi noguo ikumwira mugarurukire Ngai ni inyu murahurwo na mutitigite kurumio no mukurumio tuthi na mbere haya eko igatiriri ni undu wa njomo iria ire weru-ini tacokera statement iyo nigethe kamirike wega okay eko igatiriri muhari wa kenda tuonaga irio citu irio ni gutonyia mioyo itu ugwati-ini tutonyagia mioyo itu ugwati-ini twi matatu-ini twi mahuka-ini twi ki guothe tuonaga irio ni gutonyia mioyo itu ugwati-ini ni undu wa ki ni undu wa njomo iria iri ki iria iri weru-ini ni undu wa njomo iria iri weru-ini twihitiirwo maguta nimo macio mbembe nicio icio indo iyo niyo njomo iria wi weru-ini ati wathi gucomoka wingira matatu-ini akora fare ni yambata ugithi karenti-ini fare ni yambata ugithi mwako-ini mbeca ni ciambata ugithi kia kuria ugithi supermarket-ini kila kitu iyo niyo njomo iria iri weru-ini nwanyita nikio turatonyia miri itu gwati-ini nigetha tuhote kuona kanyamu tungiruma tuthi na mbere iko gatiriri njua cia miri itu ina mwaki ota icua njua cia miri itu ciakanite ni niki ni pressure ni macukari nwanyita turu no kurira turarira cia mwana urathi kuhingura ugu hanini ukona mwana ucio haria gate-ini akiinuka automatically kamenya ni school fees akikira ugu nyumba ri ukona landlord ucio agiuka akenjia kuhuha mirori ugikaikara ngokahuriro gathimu mami wanyu ni atengerio thibitari na cari ndiraruta wira igura mukuruta mbeca ugikaikara ngahe karuni wa kombeta ka branch na ndui iko kau ukona andu aria othe me phone book yaku ri uthi mundu tarahuriro thimu wathi aripe thimu aripe deni ni njomo iria iri weru-ini tuthi na mbere ikauga atiriri njua cia miri itu ina mwaki ta ota icua ni undu wa urugari uria munene uri mwiri witu wa mundu munene ni ng'aragu uria urugari wa kurio ni ng'aragu ni mwaki na mahindi gwakia na mara na njoka iria ciothe ciakanite cirakuria nginya ukaigua urugari ni ng'aragu cihuranira kuu ciragambia kurukora ukaigua uraikara handu na mundu muhutu menyoe kigamba na kuu uigua gamba wacoka igua ya gamba na ukaigua ukaigua icio ukamenya icio ni ngurwe ci thiini wa nda ukaigua ukaigua kanyama kama ni ng'aragu ĩrĩa nda nĩ indo iria ciothe cireire thĩna ng'aragu ĩmũtindĩkire ng'aragu ĩgũikirie ta kĩndũ kĩngĩ thiĩ na mbere ĩkoiga atĩrĩrĩ mweri wa 11 atumia nĩ kũgwatwo magwatagwo na hinya gũkũ Zayuni matumia nĩ kũgwatwo maragwatwo kĩa hinya kia hinya na nĩ ndũrĩrĩ nĩ njaruo ciraruta wĩra ũcio rĩu nĩ njaruo rĩu ciraruta wĩra ũcio rũrĩrĩ rwitũ tũthiĩ na mbere ĩgauga atĩrĩrĩ nginya airĩtu ikĩ makagwatagĩrwo matũũra-inĩ ma matũũra-inĩ ma kĩ ma Juda matũũra-inĩ ma Gĩkũyũ ma Mũrang'a na Nyĩrĩ na Kĩambu tuthi na mbere hau tutikotenderia ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ hetenderetie hau heigĩte ho hendere hau heke heige atirĩ bata wa gũtinda tiga kũhahutia mweri wa 12 anene akuo kũrĩ macurĩirio na moko mao anene akuo macurĩtio na moko mao ningĩ athuri mothiũ mao makagithio gĩtĩo ta njĩra mũthuri ũmwe mũhe gĩtĩo thĩinĩ wa Mount Kenya njĩra ũmwe kĩama kĩrarũgama magetwo tũthuri ngui alikuwa nĩ mũthuri na nyũmba
Thai gatatũ getwo gathuri ngui. Wakĩgio gĩtĩo na kũnyũrũrwo. Kĩnyũrũri nĩ kĩingĩhire. Ikaikũrũke. Auga atĩrĩrĩ Gatini. Anake magĩtuĩka akuithagio mahiga magĩthiĩ. Magĩthĩi. Mathake magatuĩka agũkuithagio mahiga magĩthĩi. Nacio ciana itũgũgage nĩ gũkuithio ngũ. Nacio ciana itũgũgage. Nĩ ũracemania gũkũ ciana gũkũ cihũrĩte mũtainĩ. Namba 2 ciana ta ciothe ciũragĩtwo Mount Kenya. Biũ. Ũmũthĩ nĩ ira mararutirwo Gatanga. Cirarutirwo ciana 7 rũĩ-inĩ. Manyita. Mũciĩ ciana ciyĩtwo kũiywo. Na ti ciana cia Njaruo iraiywo. Ciana cia Mũgĩkũyũ. Ciratwarwo kũ? Nĩ magongona marathiĩ kũrutĩra ciana ici. Na aici ya ciana ici renda kũnjia nĩ Njaruo? Hapana. Renda kũnjia nĩ Kalenjin? Nĩ ya? O Mũgĩkũyũ. Tucoke tu expect Ngai atũiguĩre tha. Atũrekere mehia maitũ na nĩguo tũragire ciana. Twaganĩte kũigana. Nanyita. Ciana ciũragĩtwo na andũ marahũke. Mwarahũke kona ciothe harĩa mũrĩ. Tũrahũke tũteng'eranie na ndamathi ĩno. Tondũ ĩno nĩ andũ aitũ mahetwo kanyamũ marute wĩra ũcio wa kuoya ciana. Tondũ nĩgetha makarute magongona. Rĩrĩa he mũndũ wauga atĩrĩrĩ haha kamagongona marĩa ũrutaga matarutaga wĩra. Rĩrĩa Ruto ndamwĩrire nĩ tũkũmũheaga confusion rĩ. Tũgĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a tũgĩka maũndũ marĩa twekire rĩ. Kuma hingo ndarĩ agĩa thayũ. Rĩu rĩ magongona rĩ matitikaga kũrutwo. Tweka ũguo nao rĩ ciana nĩ kũragwo iroragwo. Nacio ciana icio nĩ cirathiĩ kũrutĩrwo magongona. Tondũ cirakorwo itarĩ na ciĩga imwe cia mwĩrĩ. Nanyita? Nĩ amararuta wĩra ũcio. Thirikari ĩrĩkũ? Nanyita? Nyumba 10 mekũ? Nanyita? Ciana icio cikĩiywo rĩ manyina mekũ? Tondũ nĩ twana tũnini. Tũthiĩ na mbere. Haya, ĩkoiga atĩrĩrĩ. Athuri rĩ nĩ matige gũikara voi-inĩ. Nĩ matigire. Cokera rĩngĩ. Athuri rĩ nĩ matigĩte gũikaraga voi-inĩ. Anake nao ũguo athuri matikaraga thingira mahe ciana kĩrĩra. Matakĩonaga. Mathire kũhambata gatũirĩtu nyondo mba. Ũngĩmũkora mba ena kairĩtu ka mwarĩ. Unajua mimi ndio mwenye sheri, ile kampuni inaitwa Shero. Ni yangu. Hata ile nyumba uliona kubwa pale chini imepanda mpaka imepanda ghorofa ya 50 ni yangu. Unaona hiyo gari umewacha hapo nje ya Range Rover ni yako. Sasa wewe unataka namna gani? Shika hiyo 50 uende ununue mafuta ya kujipaka. Uko nataka ndo mathe tuthuri tu tuthekaga konaga ndege cuho. Ndege ta itirirwo gacũrũ. Kana ihu rĩa mbũri rĩrutĩtwo mbũri-inĩ ĩtaga ikarĩte ũguo. Ũkonaga nĩ matigire gũikara voi-inĩ. Matikaraga. Nĩ twana twairĩtu ao mararĩa. Makore kirafu na toiletu. Kadhaa kaikarage hapa. Hebu finya hapo kidogo, teremsha kidogo, finya. Shilingi 10,000 ndio hiyo. Finya huko kwingine. Ega goto masaji ni ali. Wera maito hutia hau. Ndona hutia wega. Taikaikoroka na hau. Modora hanini, ciara nĩ njega icio. Ũkwenda cigana 50. Ũkona hũrinye. Mwana kĩikarĩte huko. Ti hakwa. Umwana kiumana mũirĩtu ũcio rĩ. Ũkeherera kahora. Amũkĩrĩtu karamba kũgũrĩrwo kanyamũ getagwo gatakira. Akaigira tukacohi kaigana ũguo. Tang tatuna na gatakira kama kaumaga ngiri. Yo tagĩkinyio na mĩri. Mwanake rĩ ekohetwo nĩ mũirĩtu agĩũka hau. Kana raiyĩte matumbĩ ma nyina. Akendia. Tedia kone garuguredi. Aingĩ nĩ matumbĩ maiyaga. Ũcoke ũkinya hau one. Gathe kĩrĩa karaigĩrĩra nyamũ ya ngiri. We na wewe kijana, hebu kuja. Akamwambia sasa wewe kijana utaweza hii. Wanakiona wewe mbona. Wewe shika hii 2,000 utaremuka hapo kule kikombe. Wewe ndio kule ile ya mkebe.
Ekora dio kinywa kiregitha. Kegi na kama yale tumetura twire wetu agacinirwo nyama. Wile tu watiga gecinirwo mbaru ya kwira uthio ria mutura. Tuthi na mbere. Reka tucokere hau. Athuri ni matigite guthii voine. Anake nao magatiga guthiaga rwimbo. Magatiga guthiaga rwimbo tondu mathiaga rwimbo nigetha magacemania na athuri makamahekirira. Motire mwana kionge ikara ria heo ngithikirira. Arakoria moya muthe. Yo nasemaje? Akoria shengie kitego makika rumbo tosi na rumbo koto. Ciana cio cienyewe ciakwĩhokera citirĩ nginya Gĩkũyũ na mũthee ndoĩ Gĩthwaĩri manasema manaenda malikuja makakwenda namna gani? Wewe unakula ngima, wewe unalia ngima. Aiya nduthira mbere nĩ kũũru rĩu ngoro citũ rĩu nĩ nyinamu nĩ ithirĩte gĩkeno ndũrũhi citũ ikagarũrũka igatuĩka macakayo. Rĩu nĩ maracakaya, nĩ tũracakaya kabisa. Twendelee. Haya ĩkauga atĩrĩrĩ thũmbĩ ya ũnene rĩu nĩ ngũu tũtirĩ nĩwonire gũtha gũkũ gwĩtagwo atĩa gwa kĩndĩ kĩna gũkũ kwa wa mũthende Tharaka nĩ Embu atĩ tũgĩcindwo biũ na twatũrĩte kũu tugaga one time nginya tukahũra kũu route tukathiĩ magũrũ mĩciĩ kwa mĩciĩ tũkĩnyuaga gacai na tũkĩrĩaga mandathi gĩcoka gwakinya hĩndĩ ĩrĩa rĩ gwakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa akahĩndĩ mĩrũka twaringithirie ũguo ta kĩmira. Yes atĩtakĩ aka nĩ ũhonire rĩu biũ atwaringithie ta kĩmira ũguo ndigwĩcirĩtie ũguo ndironete ũguo tũthiĩ na mbere. Ĩkauga atĩrĩrĩ tũgũcokerwo hau thũmbĩ ya ũnene nĩ ngũu. Thũmbĩ ya ũnene witũ nĩ ngũu ĩgatuma mũtwe kaĩ ithuĩ twĩna haro amu kũhĩtia nĩ ithuĩ twanahĩtia handũ yagua nĩ andũ angĩ mahĩtĩtie nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie tũngĩcokerera Ngai tũcoke magongona-inĩ marĩa magĩrĩire immediately Ngai witũ nĩ acoka na Ngai witũ ndakĩhakagwo macũrũ tũngĩthathaia moko tũwe mathathaia moko ũguo rĩu no ndũra wĩkora thiũrũrũka nĩkĩo atĩrĩ magongona marĩa ũrutaga rĩ ndutaga wĩkũ ũgĩka atĩa hingo wĩkĩhiki igũrũ ndũra nĩ araruta magongona makĩona YouTube reke tũhingũrĩre mũhunjia ũyũ wĩtagwo Ndũra ngetwone Ndũra aratũhenia atĩa kĩrĩtu nĩ ũyũ rĩu kĩirĩtu kĩhanaga kĩigĩrĩra kĩ nakĩo kĩmũtherĩ gĩkomeire nyondo ya kĩhiki na rĩu mahiki cia thikũ ici cina nyondo nene rĩu aigĩrĩra hau rĩ akaigua tarĩ gapirũ karĩ hau reke tuone tũigue ũrĩa arauga huyu mtu anatudanganya tu. Unasikiza hizi amesema nĩ ararutire igongona. Yes nĩ njugaga mũndũ ũrĩa akahonokia bũrũri hingo rĩ ũrĩ nyondo-inĩ tugwetereire we mwenyewe atĩ sevia tũrerwo ithuothe kaĩ ithuĩ kũhĩtia nĩ twanahĩtia ithuĩ twategemeire apostoli ndĩkaikũrũkere hau kĩanda tũrutagĩra magongona hekauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio ngoro citũ nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya tondũ wa maũndũ macio rĩ maitho maitũ magakĩira maitho maitũ makaga hinya mationaga rĩu tũtirona kĩndũ aca tũtirona ona kĩ tũthiĩ na mbere ona twekwo maũndũ marĩa mothe tũrekwo tũtirona ona kĩ. Haya verse 18 tondũ atĩrĩ kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩkũ kĩo nĩ gĩkirĩte ihoru. Kĩrĩma gĩa Zayuni gĩkũ? Kĩrĩma gĩa thayũ-inĩ Mount Kenya kũu gũkirĩte kĩ? Tũrarĩ nawe hau gũkirĩte ihoru biũ tondũ nakĩo nĩ gĩacenjanirio irĩma icio cigĩkĩrwo mũmathai ĩmwe gĩgĩtwo Rĩnana Sendeio na Batiani na Gĩgĩkũyũ gĩkĩ gitũ rĩ tũthuri tũtũ rĩ tũroya moko thathaia Ngai thai Ngai eheririo kĩrĩma-inĩ kĩu gĩgĩkĩra mũkabi hau rĩu tũthathaiagia nĩkĩo mũkabi aratherema gũkũ biacara ciothe cia mũkabi irathiĩ na mbere wega athũngũ marauma Rũraya moke kuona mũkabi
kiruga uguo no muthungu nangiuma ukione mugo wake apaka kwira wakinya kuu ri kuna kabila moja mbaya sana waigua ritwa Njeri waigua ritwa Karanja Fotea abagwe okocio ni kuria agiro kwao adiscribe agiro kwao kwa kabila mbaya huko waizi makoiyaga na maitho ati matiyaga na moko akorwo naguo na maitho ndore gacomoka ikaruga kaingĩra na mamba kwĩyo description ui mwathani magĩtarĩrio atĩ nĩũrathiĩ kuona Maathai nĩũrathiĩ kuona nyamũ cia gĩthaka nĩmambaga kwĩrwo atĩ ona ũngĩigua ndereba nĩ Mũgĩkũyũ ibeti muoherere cuma-inĩ rĩu mokaga makũrĩtie atĩ which tribe are you Kĩkũyũ akamenya basi ĩno thu haha nyoka ĩno ndĩrambire kwĩrwo ikauga atĩrĩrĩ ngũcũ rĩu nĩcio ngũcũ rĩu nĩcio icũgacũgaga kuo. Verse 19 we Jehova nona rĩu handũ rĩ tacokera hau verse ya igũrũ hanini haya tondũ atĩrĩ kĩrĩma gĩa Zayuni rĩu atĩrĩrĩ nĩgĩkirĩte ihũru ngũcũ nocio iracũgacũga kũndũ kũrĩkũ nderi na nyamũ icio kũu nĩcio ndirwonire nderi na nyamũ ingĩ kemahiĩ na manyau maya maikaraga haha thutha wakwa macio nĩmo macũgacũgaga kũu tondũ riri gũtirĩ gũtitũraga yes tegĩikũrũka ĩkauga atĩrĩrĩ verse 19 we Jehova rĩ ũikaraga oho mĩndĩ na mĩndĩ o hau twarĩ aikaraga hau mĩndĩ na mĩndĩ gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩkinyagĩrĩria njiaro na njiaro ũthamaki wa Ngai rĩ ũthiaga kũrĩ njiaro na njiaro nĩwanyita wauma generation ĩno ũgathiĩ generation ĩno ĩngĩ rĩu tarore generation ĩno rĩ kuma rika rĩa Maina na Mwangi harĩa gap yaingĩrĩire rĩ hatirĩ transfer of power hakuna hatirĩ akorwo nĩ Uhuru nĩ ũcio aratũrehera mũndũ ũngĩ agĩtamba agĩtũrehera kĩhĩ gĩtarĩ kĩgĩrime na tũrĩ andũ othamaki wa Ngai no ndamũtiga akĩoya ndamũtigĩra kĩnyamũ gĩkĩ mũthiĩ rũĩ mwĩthambage nakĩo na wambire kũũrio kwenda kũrua ta thũngũ kana ta nyũkwa tũthiĩ na mbere ĩgauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ kĩ ũriganĩirwo nĩ ithuĩ ũkĩriganĩirwo nĩ ithuĩ gwata tene Ngai nĩ kwaria tũraria na Ngai rĩu nĩ ũndũ kĩ wakĩriganĩirwo nĩ ithuĩ nginya tene atĩ ndũratũririkana twagagirio gũkũ tũnyagirio gũkũ na indo citũ mĩgũnda nĩ tũtunyirwo maĩra nĩ tũtunyirwo gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo rĩu no gũcũgio tũracũgio ũguo ta gũcũgio ta kĩ ĩkauga atĩrĩrĩ ũgagĩtũtiganĩria kahinda karaya ũguo hingo ndaya watũtiganĩria nĩkĩ rĩu nĩ igoya rĩu nĩrĩo twagĩrĩirwo nĩ kwaria twambe twĩyũrie nĩkĩ gĩtũma Ngai atũtiganĩrie ririkana harĩa tuge kakũhĩtia nĩ ithuĩ twahĩtirie ta igaikũrũka ĩgatwĩra atĩrĩrĩ Jehova tũgarũre ũtũrorie na kũrĩ we ũtwerekerie na kũrĩ we na ithuĩ nĩ tũkũgarũrũkĩre erũhia matukũ maitũ matuĩke ta kĩ macoke o ta ũrĩa matariĩ tene matukũ ma tene gũtiarĩ waganu matukũ ma tene nĩ twarĩ na itĩo matukũ ma tene nĩ twendete Ngai Jehova rĩ tũgarũre tũcoke na kũrĩ we na ithuĩ tũgũkũgarũrũkĩra erũhie matukũ maitũ matuĩke o ta ũrĩa matariĩ tene kwerũhĩrio matukũ rĩ nĩ kwĩnyihĩria Ngai nĩ kwĩnyerekeria Ngai na nĩ kũhera mehia maitũ nĩathira verse 22 tiga ũgĩkorirwo ũtũregete o gũtũrega biũ ũgagĩtũrakarĩra o mũno makĩria yathira tiga ũkorirwo Jehova ũgũtũrakarĩra mũno makĩria nĩndacokia ciũria cianyu kĩu nĩkĩo gĩratũma ciana cianyu ciũragwo kĩu nĩkĩo gĩratũma mũragĩrwo gũkũ biacara cianyu iharaganio na mĩtũrĩre wanyu wagithio thayũ gũtirĩ kĩũria kĩngĩ mũtikanjũrie ciũria nyingĩ nĩtũgarũrũkĩre Ngai tũthiĩ tũnyereke na nĩndĩrabanga mũcemanio wa gũthiĩ kũhera tũkwambĩrĩria na Eastland thĩinĩ wa Nairobi twĩke mũcemanio mũnene tũthiĩ tũherere Ngai tume hau tũthiĩ Mũrang'a tume hau tũthiĩ Nyeri tũthiĩ hau tũthiĩ Meru tũthiũrũrũke Kenya ng'ima nĩndĩrawambĩrĩirie kũrĩa Naikuru tũrarĩ na mũfarume wa Amani caravan tũgũkorwo na caravan ya gũthiũrũrũka kũndũ guothe tondũ it's action
it's action. Tijere andu Ngai arauga Ngai ugatuma aca nĩ niĩ ngũtongoria tondũ Ngai nĩ anjĩra, nawe tongoria harĩa ũrĩ tondũ Ngai nĩ akwĩra. O mũndũ anyite itemi rĩake, anyite time yake na season yake, ũrute indo ciaku, ũrute ũtonga waku, tumagare, tutetere na tucokie rũrĩrĩ rwitũ nigetha kahũa gaitũ gacoke riri, macani maitũ macoke riri, ng'ombe citũ icoke riri, ciana citũ icoke riri, na bũrũri witũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi ucoke riri, na nigetha bũrũri wa Gĩkũyũ na Mũmbi wagĩa riri, bũrũri wothe nĩ ũgĩaga riri. Bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ nĩ witũ, o tũrĩa twerirwo atĩ nĩ bũrũri ũkĩ, bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ. No nyita rĩmbo rĩu? Ngai nĩ atũrathimĩire na akiuga tũtikaima kuo. Ate bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ nĩ twarathimirwo nĩ Ngai na akiuga tũtigeka atĩa? Ndũgatishwo, we wĩ Ramu ndũgatishwo, we Mpeketoni usibabaike. Ti rĩrĩa matũtishaga twĩkuona twĩoni very well set, usibabaike. Rĩma no rĩme ũtarĩ na guoya na ndũkehũgũre na thutha. Nwanyita na ndikaigue kĩguoya Kenya ĩno, we tũigue hanini atĩ nĩ ũranjia gũthama atĩ ũkĩũra gũthiĩ kũndũ, nĩ ũgũtwĩra kũrĩa ũrathiĩ. Tutakufinya kwanza, we nĩ wetho itũ. Uikare harĩa ũrĩ na mũrĩme na mũrute wĩra, kana nĩ Mũmbatha akai manyũmba ma ngoroba, kana nĩ Garissa akai. Nĩ ithuĩ twaitire thakame nĩ ũndũ wa bũrũri, twathogorire bũrũri ũyũ thakame. Maithe maitũ nĩ mageneral na ithuĩ tũmakomando. Tutakuja mahali popote harĩa megũtũrehera wana, tũgũka hau. Ndũkaigue guoya, anake na inyuĩ mũingĩre, athuri mũingĩre kũrĩa guothe kũrĩa indo tũcohi twa ibango, mũcine nyũmba icio. Ngari iria ciothe cirarehe njohi cia ibango mũciĩkĩre kĩbiriti, na mũndũ ũkũmũria muge nĩ ndũra wauga. Twambe tweherie anake njohi-inĩ completely na ndawa-inĩ, na tũmenye network yothe ya ndawa tũmĩhũre, tondũ ĩrarehwo nĩ andũ acio nĩo maratũrehera ndawa cia kũrebia. Twambe tũmenye nĩkĩ na aya maraũraga ciana magĩcirutaga ciĩga, nao tũmatuĩrie tũmenye nĩa tũkũdiru nao. Rĩu tigana na Kasongo, tũdiri na mũndũ personally, wamũnyita mũndũ ũcio ũtagetete rũrĩrĩ gũthĩra hau, kana nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩkĩ, tũhinyĩre hau. Ũcio ũrathũkũmũyo mau rĩrĩa mamenyire kũdiru na ngatirĩ, nĩguo bũrũri wagĩre thayũ. Asante sana, God bless you. Namba nĩcio icio hau, nyandĩkĩra ona email yakwa niwe hau nyandĩkĩra. Ngwĩciria wĩ mũthomu no ũhote kwandĩka email. Na ngoragwo Coffee Plaza na Sunday nĩ ndagwĩta ndĩna special service ya anointing service ya kũitĩrĩria andũ maguta, kũitĩrĩria ũgeneral, ngagwĩkĩra ũgeneral ũgathiĩ, ngagwĩkĩra ũkĩ ũgathiĩ. Twanjie rĩu kaende atĩ rauga atĩa Mwangi? Rĩu no tũmerire thengio nĩ arĩa merorera na tũmathaithe ma-subscribe. Ti kũmathaitha, mere rĩu hatirĩ gĩakĩ kana kĩ, nĩ gũ-subscribe. Wakorwo nĩ wendete Thingira wa Ndũra wa Rũingĩ, tia subscribe, tũdĩ-subscribe, tũtigei mao, tigai gũtinda mũgĩtũhũra subscribe, ũraiki na ũshare, na twĩrane atĩrĩrĩ, gaka nĩko kahinda karĩa twerĩtwo. Kuma Ngong'u nginya Karĩbatura, hĩndĩ ĩyo kĩha nĩ gĩgathira, Mwene Nyaga twakũhoya, nĩ twakũhoya wendani na gĩtĩo. Kuma Ngong'u nginya Karĩbatura, na hĩndĩ ĩyo kĩha nĩ gĩgathira. Yes, kĩha nĩ gĩgathira biũ pulu. Twakĩra tũrute mũgambo, tũrute hĩa citũ, tũrute icoka citũ, andũ aya nĩ matwĩtigĩrĩte. Twambatirie City Hopper na gũkũ hingo ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũraririkana, City Hopper 3 cikĩambata na gũkũ ũkĩhorera. Ndikaigue Mũgĩkũyũ kana mũndũ ũkũigua guoya, na Mũgĩkũyũ ũkũgarũrũka kana ũkwanjia gwĩka maũndũ make tofauti na arĩa angĩ, tutakutembelea, nĩ tũkũrĩa gakima nawe kana katheri ka mũkurugucu na gaturungi. Bas, thank you. Twarĩkia thiĩ ũgakome, tuonane hĩndĩ ĩngĩ.